kamiti ya ndora maragia nigetha maiguithanie na niwe kire wega muno ni kuingira hau nigetha ugatwara na nituraritie tandu akara ndeto cia shares na tugakuheana gitio muno tuteithirie murake umwe witu etagwo Kamau wa Ngotho uria wi guku na ni uretikirire your excellency na nituraiguire wega muno ati mwanake uyu ni uretikirire riu maundu maitu mahita na ofisi yaku ati rogire tuli uragi uyu ma ni uratwikire wega muno your excellency riu ni tugucoka mafuku-ini ma share tuonane kanyamu kariku gatigarite nigetha tuthioro wega tondu tutie turarikia bado mathabu ya andu bado matari mara balance tukwira hau hange no tondu hana wamba akinyia ni ngatho muno nie your excellency die maundu maingi kwenda kuga kwenda kwariria mutongoria witu Mheshimiwa Kimani wa Icung'wa tondu ni twagwikiria kamiti ya ndora maragia nigetha maiguithanie na niwe kire wega muno ni kuingira hau nigetha ugatwaragiriria na we ngirire hau wi muiku nigetha tugakwaragiria na Gikuyu riu andu aria angi me mwena uria ungi matingĩhota kunyita ndeto tondu matiekiriria Gikuyu ni turaiguire ni muraririe maundu mega muno ma prime minister macio ni mega na ni manyu tondu ithuĩ tukiria hau na tũngĩtuĩka prime minister umuthi ni marugire gĩtĩ kĩa opposition leader ni wega muno hatina thina akoguo niguo muonete wega no kamiti iyo yanyu ni njega no yaga kwaria uhoro wa mbeca citu cia andu Mount Kenya one man one vote one shilling kamiti iyo ni tũgũbunja na tondu yo hau uthie warie ndeto icio na waga kwaria uhoro wa iria ritu na waga kwaria uhoro wa waru citu umenye maundu maku ni mekwitana ni tukwendete gitaro-ini giki gitu ni wega warie maundu macio nigetha maundu maitu mekirwo hau wa muico tondu ndaiguire ni muraria uhoro wa IBC hau warie muno na muthenya uria muraria maundu ma IBC ndukanatire ona ugigakorwo kwina wira uriku muritu atia ndukanatire nigetha uthie warie uhoro wa constituency citu tuongererwo na tondu njui no urigwo ni aria kumera umere constituency yake na gofu ya andu 100,000 ria 27 mambe matureo etuike igiri tuge na constituency guku gwitu na ndeto icio wona ni cirakuremenya tondu igakurituhira hindi imwe Mheshimiwa Kimani wa Icung'wa ungiona mukiaria wone ndeto icio mutiraiguithania no guthii urithii muthenya umwe mucokothane na Kioni umuhure kofi mathabu macio mothe kamiti iyo yanyu iharagane nigetha ndeto icio ithie wega your excellency ni ngatho muno ni undu ni tunyitithanitie muno na ni tunyitithanitie nigetha tutwarane wega na twi thutha waku na ni tukenete muno hihi your excellency no ukorwo ndunamenya ugiuka